Right, ngatho cie mwanya muno makiria kuri we mwiroreri ni gwitikira guthie na mbere na guikara mitambo-ini toria ngukwirite riri ni ikireka ritu ria keri ria tabarira ya wirute rũthiomi na ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guthie na mbere na kwenda tabarira ino gakuririkania no korwo kiaraniria na ithui kuria nenda-ini citu cio kinyaniria Ithaga TV twi kundu guothe ona namba iria iri karavisheni-ini yaku no korwo kimihuthira ni tugukorwo tugikinyanira nawe toria ngukwirite tugicokereria riu tugucokereria na matuko na hatari gute marigu ni ukuigua gikuyu na ni kianyingiri hatari gute marigu tukorwo tugicokereria na ikireka ritu ria keri ria tabarira ya wirute rũthiomi na riu ndirenda ukorwo ukimanyita ugeni ringi niguo matigakirigwo kadagicoka ndi wika eni riu ri mwiroreri ni twacokererio ringi na riu na githungu tukuruta riu days of the week na rũthiomi rwitu rwa gikuyu nigetha tutige kuga Monday na Tuesday na Saturday riu tugage wega na gikuyu tukimenyaga turauga muthenya uriku oko ni Jumatatu witagwo atia wa keri niri wetatu niri na mangiona mukuigua ringi uria ugaga ringi ni ukumenya tiguo metagwo tamukaga ane wega tukianjiri uguo ni kuga riu December ni twarikania nayo December ni twarikania nayo uguo ni kuga turarora mwiroreri wa ceceni Ithaga TV na njira ciothe hatiri undu atekumenya nginya matuku eni riu ri Kenya be nguria atiriri nguria na githungu how many days do we have in a week? We have 7 days to na thikũ mũgwanja tiga rutha tukwandika na ki na githungu tucoke twike atia twandike riu na ki na gikuyu uguo ni kuga 7 days in a week 7 days in a week letigo riu ri uguo ni kuga ni ki thikũ ki ni thikũ mũgwanja mũgwanja cicio ni thikũ na thikũ haha ni twikagira uguo ni thikũ mũgwanja tungitiga gaka ciitikikaga thiku no ru gaka ri tugekagira nigetha itemukike ni thikũ tuketaga ni ndaiguite andu makiuga ati ni kang'ong'ori akuya mwe magete gakwa na angi mageta gathurubi angi mageta gathurubi no niko gatigagira ni atiga guthomwo thiku igathomwo thiku na ni gakoragwo ge very very important tondu maritwa ma gikuyu ngitiga gaka mitamukire ni cenjagia atariu ko ni ta Murang'a andu mamiandikaga Murang'a no yagirwo ni Murang'a nikiona ha wirute rũthiomi ni twikirite tukohia niguo hagathomeka wirute rũthiomi eni riu ri reke twanjiririe riu twambagiriria naki we we twanjagiriria na thiku iriku ni njiri twambagiriria muthenya wa Monday ni kuri mamitaga MON etiguo no riu yagirwo ni gwikirika na githungu ki ni muthenya wa Monday Monday we ukiuga ni muthenya wa ki Monday ni ngiuga riri ni muthenya wa mwambiririo na kana muthenya wa Jumatatu riu ri aingi mauga ni muthenya wa mwambiririo no riu kana muthenya uria muhuriku gikuyu kiega ri ni Jumatatu na kau ni tugire no muhaka gagekirwo hau riu Jumatatu ri muthenya uyu ri tariu me yuthi meingire ndimioe ni mad maiga ni muthenya wa nguri na muthenya wa hangover torengia iria gikunda macebebo iria gikunda ki macebebo no ni matu macebebo ni dawa cia kurevia dawa cia kurevia na kunyua njohi ande wega twire meyuthie iwe nyuaga njohi githemba kiu ati undu na kwa manyua nginya muthenya wa Sunday muthenya wa kiumia ni manyuaga muno nginya Jumatatu muthenya twiga wa Jumatatu akaremwo ni gwika atia ni kuroka wira uguo no ngika research yaku yuthi aingi mafutagwo wira muthenya wa ki
wa Jumatatu niguo macemanagia na marua riu niguo macemanagia na marua to ringi arakundire kindu arariganirwo ni kuroka ki muthenya uyu wa mbere wa kiumia riu muthenya wa Jumatatu ri nikio amwe matiwitaga Jumatatu mawitaga muthenya wa nguri tondu ni athire akora nguri wira-ini ni acerei kuwa wothe ni wega tumere atiri matikawite muthenya wa nguri mwite muthenya wa ki wa Jumatatu toima hau twagithie muthenya uriku tuthia muthenya wa Tuesday ini Tuesday no igwo ria ndiramitamuka wega na githungu Tuesday ri tajiro uyu atia we ndiwita muthenya wa keri ini riu ri he maritwa meri tuwitaga no tuge ni muthenya wa keri muthenya wa keri na ni hari mundu ugaga ni wa keri muthe ni wa keri uguo ni kuga muthenya wa keri na wa keri hena ngurani hena ngurani ni hari mawitaga muthenya wa keri na ni hari ugaga maigaga ni wa keri ona ringi ni ukuigua mundu ku mucie kiuga atiri haiya umuthe ni wa keri no ngioka igati ndahititio ndahititie tondu no kiria aratiga no ritwa ki muthenya no ru tuwitaga gikuyu kiega tugwitaga umuthe ni muthenya wa keri uguo niguo twikaga ati tuwita na ru muthenya uyu ri at least ni andu niguo maugaga ati niguo makoragwo na psych niguo ati ni muthenya wa psych kuma Jumatatu ndatinda na hangover agaki riu akenya no ari amwe ni wega tumere atiriri ni uru muno hagirwo thikũ ciothe ukaruta wira nigetha Ngai arathime wira wa moko na ndĩraigua he wĩra ũngĩ tondũ wĩna psych no rĩu muthenya wa kerĩ andũ makaingĩha rĩu mwĩtaga atĩ muthenya wa psych angĩũrio ũkuona ngoka office thaa cigana kana ũkwenda njuke muthenya ũrĩkũ thiĩ ũgoka muthenya wa psych muthenya wa karigwo rĩu muthenya wa psych ni ũrĩkũ atiriria ndina psych muthenya wa Tuesday wa keri so ma Tuesday akaundu gwiciria no marathie mathomete tondu gwiciria niwe yonera kuria mwena wa mukiri aingi ao marathie matarite wa mwambiririo wa keri haha riu niho mamenyera tondu riu tweke tuonekana muthenya wa Wednesday ni Wednesday so ma Tuesday tuthiaga ki na githungu tuthia muthenya wa Wednesday na enio kaingi andu matimetamukaga ili tiha ni undu wa gikuyu ni Wednesday niguo muthenya tugaga ni muthenya wa ki wa gatatu ni hari maigaga wa gatatu ani hari maugaga ni muthenya wa gatatu muthenya wa gatatu no rikana tugire ate kofia heure muthenya wa gatatu ri koguo na he muthenya ni tugwikira ona haha nguria gaka ni kahingicaga andu muno gaka kofia na riu muthenya wa gatatu ri ni kuri mataiga ni Wednesday maiga ni ladies night aingi ma we ladies night rugi moragio atiriri umuthi ni ri akauga umuthi ni ladies night na ndra no marikia Tuesday gukoma kiruta wira Wednesday ma ni maigaga Tuesday no igwo magwita muthenya wake wa psych uguo we mwiroreri witaga muthenya wa Wednesday ladies night witagwo ladies night witagwo muthenya wa gatatu na riu ri makiuga ladies night ri ni tondu riu gatena tenere no mundu umwe wanjirie kaundu akiuga ringi umuthe ni ladies night tondu ringi niguo hindi muthenya ucio ladies mathia magakate magapati gatena tene na riu undu ucio thikũ ici mundu ucio wanjiririe uguo ri agekira undu ucio meciria-ini ma andu ati ni ladies night riu na he andu ngiuria na ti theru ona kuguo ringi thika na kungi ni ukumuoria umuthi ni ladies night we oi ni ladies night ona generation ya thaisi ungimuria by the way leo ni lini ndakwiraga umuthi ni Wednesday akwiraga leo ni ladies night uguo ni wega tukamera maugage wega ni muthenya wa
gatatu nĩ mũthenya wa gatatu no tuthiĩte wega ngwĩciria andũ arĩa gũtara matukũ rĩ mũthenya wa Tuesday nĩ mamenya tondũ nĩ mauga nĩ wa kerĩ na Wednesday bado no mamenya tondũ nĩ mauga nĩ wa gatatũ reke tuthiĩ tuone kana ũguo marathiĩ matarĩte kana mathabu mao nĩ mekũgwa tondũ ingĩ ndĩronire nĩ kuongerera ĩmwe tuthiĩ mũthenya ũcio ũngĩ mũthenya ũcio ũngĩ rĩ tũwĩtaga atĩa na gĩthũngũ mũthenya wa Thursday Thursday haya mũthenya ũyũ rĩ nĩ tũima wa gatatũ twagĩrĩirwo nĩ kũwĩta atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũwĩta mũthenya wa kana haya nĩguo wĩtagwo mũthenya wa kana mũthenya wa kana rĩ kana mũthenya wa kana mũthenya wa kana nĩguo cio rĩu rĩ mũthenya gaka gakobia nĩ ngũrie gaka kariganĩrwo nĩ gaka gatikariganagĩra araheta gakware mũthenya tũkuge twaga gũgekĩra nĩ mũthenya rĩu Thursday no rĩ wa kana rĩ again nĩ kũrĩ angĩ makoragwo nao ma confuse especially ũguo andũ maigaga nĩ ladies night na haha nĩguo mũthenya mũingĩ airĩtu aingĩ mabutagwo wĩra mũthenya wa kĩ wa Thursday ũngĩka research yaku rĩ to maimire ladies night maremwo nĩ kũroka kĩ Thursday ũguo aingĩ ladies aingĩ mabutagwo mũthenya ũrĩkũ wa Thursday na cio jezi nyingĩ cigabutwo Monday nyingĩ igabutwo kĩ tondũ rĩu mentality yao rĩ ĩkoragwo nĩ harĩa mũndũ ũrĩa wamekĩrire mentality atĩ nĩ ladies night no mũhaka mathiĩ makunde kanyamũ ũguo ti wega nĩ wega mũndũ agakoragwo akĩmenya wĩra ũrĩa araruta wĩna bata na mentality ĩyo ya gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ya kuga atĩ ũthiĩ ũkunde kĩndũ ti njega tondũ ũgũbutĩrwo wĩra mũthenya ũcio wa kana na wabutwo wĩra ũgatuĩka TBT ũgatuĩka TBT wĩra-inĩ rĩu ĩno rĩ by the way rĩ TBT ĩno throwback Thursday ĩyo nĩguo ona tũbica tũgĩpostwo twa tene agekĩra hau hashtag nĩ TBT ũguo kũrĩ we mwĩrore ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩririkanwo ta mũthenya wa Thursday ta TBT wĩra-inĩ na angĩ matiĩtĩkagĩra kuga TBT wekĩra rĩ when I was fired matiĩkagĩra TBT when I was mekĩraga o iria njega na ũrĩa rĩ tene rĩu rĩ tume hau tũthiĩ mũthenya wa Friday nĩwe Friday na tũkũmĩta atĩa Friday tũkũmĩta mũthenya wa gatano nĩ kũrĩ mawĩtaga ũmũthĩ nĩ wa gatano kũringana na sorry ndahetia haha wa gatano kenya ndĩke wega nĩgetha mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo na njĩra nginyanĩru wa gatano haya kũringana na andũ kũrĩa maimĩte rĩ nĩ harĩ angĩ wĩigua makiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩwe wetano kana igua angĩ makiuga ũguo ũmũthĩ nĩ wetano no rĩu rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kuga wetano wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩ mũthenya wa gatano sawa nĩ mũthenya wa gatano kana tũmandĩkire haha wega nĩgetha meke atĩ mũthenya tugire haha mũthenya wa gatano nĩguo cio rĩu mũthenya ũyũ wa gatano rĩ naguo rĩ onaguo nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ tondũ Kenya especially nĩ njũĩ arĩa me diaspora ti mũno tondũ diaspora nĩ njũĩ nĩ marutaga wĩra mũno angĩkorwo he andũ marutaga wĩra nĩ andũ a diaspora na Ngai amũrathime mũno andũ a diaspora nĩ tondũ nĩ mũrutaga wĩra thikũ ciothe marutaga wĩra 24/7 na Ngai arathime wĩra wa moko manyu no rĩu nao angĩ arĩa me gũkũ Kenya rĩ moe mũthenya ũyũ ndwĩtagwo Friday mawĩtaga siku ya sherehe rĩu siku ya sherehe nĩyo maimaga wĩra magathiĩ kũrĩanĩra gachoma na gĩciria mũthenya ũcio no tũwandĩke haha igũrũ nĩguo andũ makorwo makĩwona wega ũyũ wa wetano ndĩroneka wega na nĩ ũratuĩka nĩ ũrĩa wa sherehe tũmandĩkire wega nĩguo mahote gũkorwo makĩona ũguo nĩ kuga nĩ Friday mũthenya wa Friday nĩguo cio Friday na mũthenya ũyũ wa Friday nĩguo tũiga nĩ wa gatano
muthenya wa gatano na tuga ati hena andu maugaga ni haya ngima witaga haha uguo mawitaga ni wetano haha niguo maugaga wetano no riu ukiuga ni wetano re tige kuyu kiega tige kinyaniru giki tige kinyaniru kuyu kiega ni wa gatano kana ukawita muthenya wa ki wa gatano muthenya wa gatano niguo cio ni muthenya wa gatano tugire haha hena gakobia hau riu aria mawitaga wetano no sawa tondu wa gatano tondu tugire he andu kuria maime wa Nyeri muno Nyeri niyo maigaga ni wetano na Murang'a na Nyeri maugaga wetano ni mari kagatika ni matamukaga gatika no ti kwenda kwa ni rurimi rwao especially maimite kuria Tetu nyumite Tetu Nyeri andu akou ni tumuyi muno inyui andu Tetu Nyeri muthenya uyu ngwiciria wa Friday niguo koragwo na maritwa baingi muno ma githungu generation ya tha ici ri mawitaga muthenya wa sherehe muthenya uyu wa sherehe ri niguo koraga riu ni mathire irabu-ini tondu ngithie ona irabu nyingi ene irabu makoragwo ma investite mbeca nyingi muthenya uyu wa gatano kana he angi mawitaga muthenya wa kwiyananga wewe witaga muthenya wa kwiyananga ni wabutoira Thursday ukiyananga Friday riu ri muthenya wa kwiyananga ri noguo still kukoragwo makimeki branders nyingi muno ugakora ringi mundu ni arihirwo mucara wake wothe ugathira muthenya uriku wa Friday muthenya wa Friday ni makiwita members day members day riu ri cio mawita members day ri Gatuge no mundu mentality iria ya mundu ni auga ni members day ikiingira ha uguo ni he kwenda riri ona wi muthenya wa Friday ri spend wisely toto tingimera ningi atiriri matie guthi sherehe mari githie maruga ati no gwicokeria mati maica no mari no gwicokeria na angi maraiga maica no maya magatigira hau ha riu ni wega mundu akiruta wira ri akaruta wira na arihwo ati tondu mundu ungi ni akwira ni muthenya wa sherehe uguthie sherehe utigwo utari kindu utari ona ki na ni wega riri mundu aga spend wisely ati muthenya wa karia ka mangere karia ka mangere Andi ka no Friday nyingi ri noguo nginya naguo gukoragwo na mitino mingi ya para tondu andu ni manyuire njohi mathie maheka brother ngari cieka ate cia guthana ingi ni manyuire muno njohi retigu riu ne mekwenda nacio muranyo munyuaga muthenya wa gatano wa Friday ni mukwenda mutige mutugo ucio nigetha tutige gukorwo ate wingo ciothe no irio no accidents ira happen ki every day kana tigu niguo aya riu tuthie ciongi tuthie muthenya twarikia Friday tuthiaga Saturday na ndio ka githungu niguo wandikagwo Saturday niguo cio Saturday niguo retiguo cio muthenya wa Saturday wewe ni muthenya wake muthenya wa Saturday ndingiurigwo muno tondu ona ni ngorirwo ngiuga tabarire ino yuka muthenya wa Juma ona ingirigwo eno ingi ndingirigwo tabarire ya wirutiro thiomi riu ri muthenya uyu ri ni wega tuge atiriri tumire wa gatano uguo ri tutiegirwo ni kuga wa gatandatu na hau niho andu ingi magwireire mathabu ona kuma mwena wa mukiriti thika tondu mekugaga wa gatandatu ndugikuyu kiega ndwagirwo ni kuga wa gatandatu koguo fati gukinya wa gatano muthenya wa Saturday ndungiuga ni wa gatandatu toru ri aingi mugaga atire ni undu wa haria tumire wa iri wetatu wena wetano tokinya wetano ageci ati wa gatandatu riu gikuyu kiega ri tutiugaga uguo tutingiwita wa gatandatu gikuyu kiega ri tuwitaga Juma mothi muthenya wa Juma mothi na riu Juma mothi ino ri ni kuri uguo ndauga kuri mauga ni wa gatandatu no riu gikuyu kiega wagirwo ni gukorwo muthenya wake Juma mothi na hingi he angi nao matiuga Juma mothi matimikagira uguo mamikagira Juma mosi no makageria ko no riu ri ni hari maigaga Juma mosi na ti njega ino ti njega
Gikuyu kiega nĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ Jumamothi. No ane twekira ha gathurubi kauga Jumamothi. Rĩu nayo Saturday no rĩ kana Jumamothi rĩ nĩ kũrĩ angĩ nao mawĩtaga atĩrĩ nĩ mũthenya wa ũhiki. Mũthenya wa ũhiki. Mũthenya wa ũhiki. Tondũ mohiki maingĩ mekagwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩno ya Saturday kana Jumamothi. Na rĩu rĩ reke tuge ũhiki hatirĩ hĩndĩ ũtangĩ. Hatirĩ hĩndĩ ũtangĩkwo. Ona ũhiki no wĩkwo mũthenya o wothe ũngĩenda. Kana wa Monday. Kana wa Monday. Kũraringana na rĩrĩ na ũrĩa we weba. Rĩu rĩ nĩ wega tuge mũndũ ona agĩka mĩbango yake rĩ agĩrĩirwo nĩ gũconsider mĩbango yake tuwĩtage tu no mũthenya wa wohiki. Wohiki. Na nĩ nyonaga mambura maingĩ Gĩkũyũ-inĩ mekagwo mũthenya ũyũ. Gũcũgia mwana, ũthoni. Reke tuge magĩkwo hĩndĩ ĩno ya Jumamothi rĩ nĩ hihi nĩ tondũ wa schedule andũ aingĩ matironeka thikũ ici ingĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kĩ? Wa gatano. Nĩkĩo makoragwo magĩka magongona maingĩ Jumamothi. Rĩu rĩ tũthiĩ twatigia kĩ? Twatigia mũthenya ũmwe. Thikũ ĩmwe tu nĩyo twatigia. Na tiguo? Nĩguo. Haya mũthenya ũcio ũngĩ wa mũico rĩ nĩguo twĩtaga kĩ? Mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday. Haya Sunday rĩ wewe wĩtagwo atĩa? Mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wa kiumia. Kana Jumapili. Rĩu Gĩkũyũ kĩega rĩ wĩtagwo Jumapili. Ana Jumapili ũguo. Jumapili no wĩte Jumapili. Nĩ kũrĩ mawĩtaga wa kiumia. Wa kiumia. Kiumia. Njuge ĩno Jumapili ĩno rĩ ndĩuga wega kũraringana na kũrĩa umĩte. No rĩu Gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ mũthenya wa mũthenya wa kiumia. Wa kiumia. Wa kiumia. No rĩu haha rĩ nĩ kũrĩ mekagĩra F haha kũringana na nĩ kũmaimĩte. No Gĩkũyũ kĩega rĩ wagĩrwo nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthenya wa kiumia. He angĩ mandĩkagwo ũũ Jumapili na ĩno ndĩagĩrĩire. Mandĩkaga na nĩ harĩ Jumapili ya B. Tuga atĩrĩrĩ nĩ kũraringana na kũrĩa kĩ umĩte. Ta rĩu andũ a Embu nĩ tũiga harĩa hena ũkiuga he maigaga kĩ? Mbe. Nona nogaga mbe. Tiguo. Nĩ ũka mbembe. Rĩu rĩ Gĩkũyũ kĩega rĩ Jumapili rĩ no kũrĩ maugaga ũguo no Gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ mũthenya wa nĩ mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia. No yo mandĩkire wega haha nĩ mũthenya mũthenya wa twandĩke wega haha ũguo mũthenya wa kiumia. Sorry mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia. Na haha nĩ tũtigire gakobia hau. Gakobia. Rĩu mũthenya wa kiumia rĩ tiguo andũ magĩthiaga kanitha. Aingĩ nĩguo matungata. Nĩguo mathiaga gũtungata. Angĩkorwo wĩ deacon na deaconess. Na angĩkũhera mehia ma kiumia kĩu. Na angĩ meka ngũri kuma mande mũthenya ũrĩa tugire nĩ wa ngũri kuma Jumatatũ. Mathiaga kũhera mũthenya wa kĩ? Makĩria makinya hau wa mũthenya wa Kamang'ere. Wa Kamang'ere. Magoka mũthenya wa kiumia. Magoka makeitũrũra. Na rĩu ningĩ nĩ kũrĩ maugaga atĩrĩrĩ mũthenya wa kiumia rĩ nĩguo mũthenya wa kũruta gĩcunjĩ. Kũruta kĩ? Gĩcunjĩ. Rĩu ona ũkagĩra rũcinĩ akauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩcunjĩ. Na rĩu rĩ ningĩ mũthenya ũyũ wa Sunday rĩ kana wa kiumia rĩ nĩguo andũ maigaga nĩ mũthenya wa irathimo. Nĩ mũthenya wa irathimo. Tondũ nĩguo mathiaga kũhoya kĩ? Kũhoya irathimo. Mũndũ ahera. Mũndũ ahera. Na no wega no rĩu Gĩkũyũ Mũgĩkũyũ akũĩ nĩ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia. No wawĩta Jumapili no wega no Gĩkũyũ kĩega nĩ mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia. Gũkinyĩria na hau tũkinyĩte rĩ niĩ ndĩrakiona mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV ũrĩa wĩ ituri-inĩ ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa methĩka mũkĩrĩti namba ĩmwe arĩa othe merorera tabarĩra ya mũthenya
muthenya wa umuthi noguo ni kuga na aria me diaspora Niguo. onao ni mathoma kaundu na ni mamenya mieri yothe uria yitagwo na Gikuyu na ni macoka mamenya thiku cia kiumia ni matiga kwita Sunday kana Monday ni mamenya ni muthenya wa kiumia uguo ni kuga hau tukinyite muthenya wa umuthi kumana na mieri na thiku icio twathoma niguo tutikamatutire ni ndiramenya Gikuyu no ndirathie niguo tutikamatutire makaria na kaundu ga guthoma hindi wengiri ngwiciria hau niho tugukorwo tugikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa umuthi no tutingikihinga utari na kamweke ga gukorwo kiugira eroreri Ithaga TV uhoro no twire kuria mangikuona na kuria guothe mangigukinyira niguo ni twacokia ngatho mwiroreri wa Ithaga TV ni gutuhe nawe kanya kau na ndagika icio watuhe nigetha tukurute ruthiomi rwitu ngakwira ringi njitagwo Waweru wa Kiraguri na aria angi nao manyonaga miena-ini ya comedy Facebook ni Njogu Comedian wathi YouTube no ukungora na wa search Njogu Comedian ni ukungora hau ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na no tuguthie na mbere gutigirira Gikuyu giki kiena cama ni twamaruta noguo ni kuga mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni ndirona he mundu woria na namba ya SMS no menya Njogu ni muthaki wa thenema hihi aya guka aiye gaturu uko agithaka thenema uria tukuga atiriri tabarira ya wirute ruthiomi ndingitikira yage mutabariri na mutonyi ona tugithakaga thenema ukinyirie na hau tukinyete mwiroreri twigikira gaturumo ga tabarira itu muthenya wa umuthi ngagucokeria ngatho muno makiria ni gwitikira gutwarana na ithuĩ kuma riria twambiriirie nginyagia riri twarikia kurikiriria noguo ni kuga ona kuria mwena wa Facebook ni ndirona andu kuma diaspora ni mathiete na mbere kwaraniria na ithuĩ tugwikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa umuthi hau ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri na ngakumenyithia no tuguthie na mbere na kumenya Gikuyu giki kina cama na no tuguthie na mbere na kuhungura matura ngurari niguo kunyitanira na ithuĩ na tutigirire ati hihi ni twamenya kana ni muramenya na mwarigwo ri tukarehe mutonyi agakorwo agiturunga na kiu nikio gitumi kingi kinene ya ithuĩ guthie na mbere na kwenda tabarira eno na ceceni ya Ithaga TV tuonane hindi ingi Ngai enda ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri